oguo noguo ono ciorona ukugumeire muturire-ini waku muhingo ucio munene orona totangihota kwirigicura kuri o mundu ungiguteithiriria kwirigicura nima ng'enda thi ndiagaga mutegi reke twambe twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko muthi. Yeyote ako na huo mpango kesho kuleta vurugu kwa nchi yetu utakipata, whichever level you are in the society. Munene wa borithi Kameme kuga mirurungano ya ngwataniro ya Azimio la Umoja iriraririirio muthenya wa rucio na muthi wa kana kiumia giki ni mugaru na watho, akiuga thirikari ndigwitikirio thukangia wa indo cia muingi. Nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Kameme, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuanane na wewe. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga kwagira kiene mukana wa munene wa borithi wa kumuikia ngono muthenya wa rucio hindi ya mirurungano ya Azimio. Mutumio mwitura-ini ria Thogoto kaunti-ini ya Kiambu guikio ngono ni maabitha a borithi agikuirwo kuraga ciana ciake ithatu mbere ya cokete kugeria kwiruta muoyo. Na onjoria a nyanya mwena wa Makutano kaunti-ini ya Kirinyaga kungatheria kuingira thoko-ini iria yakitwo ya kiriu ni thirikari ya kaunti ya Kirinyaga makiuga ikuraihu muno na aguri matiraingira. Origi mwirori mwende ngakunyita ogeni thiini wa mutamburuko wa mohoro njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni wa Ngui wa Mwangi na tukiambirire ni ati mirurungano ya ngwataniro ya Azimio la Umoja iria iraririirio gukahanika muthenya wa rucio ni mugaru na watho one kuringana na munene wa borithi Kameme uria ugite thirikari ni gutigirira yagitira indo cia muingi o ndumwe na Kenya guku akiuga mundu wothe uria keyumiria kunyita itemi mirurungano-ini no muthenya wa rucio ni agatacukirio makinya marumu ma kiwatho. Inspector General wa borithi Kameme ni arutire mukana arumiriri a ngwataniro ya Azimio la Umoja iguru rigie uthukangia wa indo kana kwagagia thayo wa muingi hindi ya mururungano wa muthenya wa rucio. Kesho watu wanaruhusiwa kuja City Center, uko huru kwenda mahali popote, lakini kama uko na nia ya kuleta vurugu, uko armed na what we call offensive weapons, mawe, panga, rungu, utapata cha mtemakuni. Kameme augite mirurungano ino ni mugaru na watho akigweta ati mamwe ma maundu maria ngwataniro ya Azimio ikoretwo igithingata matirakuruhania ona hanini ahuri biashara aria indo ciao irigagiriria guthukangio hindi ya mirurungano. Mimi kama Inspector Generali hakuna maandamano nimeruhusu, kwa sababu nimekueleza, unasema unatafuta sava Koinange Street, unatafuta sava Arambe Street, unatafuta sava Juja Road, unatafuta sava Kariobangi. Kwani usava jameni yako kila mahali? Mugaru na kiumia kihituku riria andu kihiri maikirio ngono no magicoka kurekererio rita riri ruhonge rwa borithi rugite aria makanyitikana makiagarara watho meguikara thiini kwa ihinda iraya muno. Kesho siweki mtu kwa parado yote nita arrest whoever you are, ni kurusha wewe kwa randi, kurusa nyuma uende jela ufungwe milele. Hindi ya mururungano wa kiumia kihituku ithaa a borithi matietikiriria rurungani kuingira tauni-ini ya Nairobi. Kameme akiuga ona rucio magakorwo maitho tauni-ini ya Nairobi na matura mangi maria marigiceirie. Unatoka kwa estates, kutoka kule tunakuona uka na nia ya kuleta vurugu, tutakuundumia uko kwa estates na tuko tayari jameni, tuko tayari. Tutadili na wewe uko kwa estate, utabaki uko. Hakuna ambaye ataruhusiwa kuja kwa City Center
ati aharibu mali. Thirikari nĩ ĩranĩire kũgitĩra a Kenya na ahũri biacara taũni-inĩ ya Nairobi, andũ makĩũrio gũkeyumĩria na gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya ta mũtugo. Tuko tayari kama kikosi cha polisi kuhakikisha kuna utulivu kwa nchi nzima, na kwanza jiji letu la Nairobi. Tuko na wageni wengi kwa jiji letu, many foreign nations, na hatutakubali kabisa kitu kibaya kifanyike kwa jiji letu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Turiona ndeto yege mainene yo ni ati mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni arutite mukana kuri munene wa borithi Japhet Koome wa gwithema kuhuthira borithi guthararia mirurungano iria igacokereria muthenya wa ruciu. Raila acokeirie Koome thutha wake kuga ni agaikia ngono mundu o wothe utagakorwo agitia ritana ria borithi riakoga kunyita itemi mirurungano eno. Ihinda-inĩ riu Raila ni ahinyĩrĩirie ati mirurungano ya muthenya wa ruciu no igathie na mbere o ta uria mabangite kiria gikaina keine. Mohoro wa Ndung'u niwe na riboti ino. Mirurungano ya ngwatanĩro ya Azimio riu nĩ rurumũrĩte ũteti mũhiũ gatagatĩ ka atongoria, arũmĩrĩri na borithi warĩ thutha wa ihoya rĩa gũtabania mirurungano ĩno gũteanĩrio. Akiaria mwena wa Embakasi, Raila Odinga nĩ ang'etheire munene wa borithi Japhet Koome ũrĩa ugĩte rũciũ nĩ agaikia ngono mũndũ o wothe ũgatongoria mirurungano ĩtarathingatithia thayũ ategũtambũra uge wake kiũteti. Hiyo maandamano tunafanya ni maandamano ya amani na sheria imekubali. Bwana Koome, koma kabisa kesho, usilete fujo. No harm shall befall any one of us and any one of the demonstrators. We are going to march peacefully. We are going to demand for our rights as our constitution says, and we shall not entertain any message meant to set us back. Kũringana na atongoria aya, Koome agũkorwo arahũthĩrwo nĩ thirikari gũkinyanĩria uge wake, Martha Karua akĩũria President William Ruto etheme gũcokia bũrũri gĩtĩrenge-inĩ kĩa igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC. Yeyote ako na huo mpango kesho kuleta vurugu kwa nchi yetu utakipata, whichever level you are in the society, whichever status. Niko na Land Cruiser za kutosha kutupa wewe nyuma ya Land Cruiser. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuanane na wewe. Muthenya wa ira, President William Ruto arĩ kaunti-inĩ ya Migori nĩ arakuruhanirie Raila Odinga na mathĩna marĩa mamũrũmĩrĩire igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri ya ICC rĩrĩa marĩ kambĩ ĩmwe thutha wa nganja cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007, ndeto iria atongoria a Azimio mang'etheire na marũrũ. No, Mr. Ruto, we don't want to bring canak in our country, but we are fighting for our rights, and we have a right to tell the Kenyans the truth. Wakati ulikuwa unahitaji mtu ya kusimama na wewe, si mimi nilisimama na yeye mpaka akakuwa prime minister? Si mimi ndio nilipelekwa Hague kwa sababu yake? Mbona ukapelekwa peke yako? Wewe watu wanakujua wewe na unajijua wewe. Hata mimi siku hizo nilipigania Kibaki na sikupelekwa. Thutha ũcio gĩikaro-inĩ na ahũri biacara Nyamakima Nairobi, Raila nĩ ugĩte ũteti wa Kenya Kwanza wa kwarahũra arĩmi anini warĩ o kĩgucĩrĩrio gĩa kambĩini, akiuga gwĩtĩkĩria nduka ya China Square kũrarĩ kĩambĩrĩria gĩa kũmatirika. Kama unaleta biashara ya wholesale, even ni wholesale, watu wanakwenda wananunua pale, wanakuja wanahoka, lakini pana unaweka bei ya rejareja katika China Square na unaweka pale ili ucompete na watu kama Nyamakima hapa. Hapana. Warega kuga we mubinyĩrĩrie maũndũ no mekuthi na mbere na gũtũthĩnia. Jitokeze kesho tufanye kazi ya Mungu na kazi ya watoto wetu, kazi ya kesho. Ica ikuhĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩkorete ĩgĩkuruhana na rũhonge rwa borithi o kuma rũhonge rwa DCI gũkĩrĩrwo nĩ gũcabithia mbica itarĩ na uma gwata kũregana na mĩrũrũngano ũndũ ũrĩa ũtigĩte a Kenya na ciũria nyingĩ cia ũgitĩri wao kũringana na mendekithia ma gatiba. Ribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.
O kahinda-inĩ o kau ambunge a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ makuruhanĩtie ũrĩa warĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta na gũkorwo akĩrũgamĩrĩra kĩmbeca atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya gũtabania mĩrũrũngano ĩrĩa makoretwo magĩtabania ĩrongoreirie gũthararia thirikari ya Kenya Kwanza. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa Minister wa Iganda na Wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ Moses Kuria mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndugamano ya kiũteti gatagatĩ ka atongoria mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ĩthiĩte na mbere kuoya mwerekera mwerũ mũthenya thutha wa ũngĩ. Ũmũthĩ ambunge a Kenya Kwanza makĩhithũria atĩ Odinga akoretwo akĩrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩguo gũtabania mĩrũrũngano ĩno na gũthararia thirikari. Kuna mtu anakupatia pesa, hii yote tunajua. And because we know there is somebody who is financing you, si akuje aambie Wakikuyu yeye ndio mapatiana ruhusa biashara zao Nairobi ziharibiwe. Come out. Sisi hatutaki maandamano, no agegethie na mbere. Kuria nĩ tũgũkũnja moko. Tũgũkũnja moko, ti mũndũ ina mwana mũgongo. So tunataka kuambia IG Kome, sio kazi ya rais. Wewe umepewa kazi Kome, acha kufanya press conferences. Tunakungoja kesho tuone vile utadili na Raila na wakora wake, kwa sababu those are not demonstrations au ni wakora. Makiaria hĩndĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa Minister wa Iganda na Wonjoria bũrũri-inĩ Moses Kuria kanitha-inĩ wa AIPCA Cathedral Thika, ambunge aya morotete ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta na gũkorwo arĩ thutha wa mĩrũrũngano ĩno ya Azimio arĩ itanya-inĩ rĩa gũthararia ũtungata wa thirikari kũrĩ mũingĩ. Tutasema nyinyi financial ambao mlikutana na baba pahali na tukapiga picha tuko nazo, tutaziweka kwa mtandao na akakupatia hiyo na ukampatia hizo bilioni 10 ya kufanya ya ku make sure Kenya isisimame, ndio usionekane sasa ile wewe ulikuwa kwa kiti, wewe ndio ulishindwa na kazi, sisi tutaweza kazi. Ohoro wa maandamano ngoma iturekaga ni guthinjirwo. Tutiagirwo no gutinda tukirugama tugatinda tukinegena tukiuga uria maragoma. Twagĩrĩirwo nĩ kũmaringa mamenye nĩ kũrĩ thirikari ĩkuo ya William Samoei Ruto. Atuambie kama ana support maandamano. Tumemsikia akisema Raila bado ni mkubwa yake na ndio president wake, na kwa sababu mambo ya maandamano iko na Raila. Uhuru, are you with Raila in maandamano? Mwena-inĩ wake Minister Kuria athingatĩte president wa tene Uhuru Kenyatta gũtiga kũingĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza, gũkũ akĩmũria arũmĩrĩre mũhuano wa president hau kabere ta Daniel Moi na Moi Kibaki rĩrĩa maumire wathani-inĩ. Tafadhali rais wetu mstaafu Uhuru Kenyatta, fuata mfano ya Moi, fuata mfano wa Kibaki, wacha kutusumbua. Mimi nimekuwa waziri tu miezi 4 peke yake, na hiyo kuzunguka dunia yote. Na umeanza kutuambia tushukishe bei ya unga, na wewe ni ile tu ulikuwa umeweka juu. Tafadhali jameni, tunakuheshimu, hatuna mbaya na wewe, na wewe pia utuachie hiyo mzee yako. Hii mzee yako unajua wewe ndio uko na remote control. Wewe zima hiyo remote bwana. Igũrũ rĩa maya ambunge aya nĩ mahinyĩrĩirie atĩ mĩrũrũngano ĩno ndĩgũkorwo ĩrĩ mũhĩngo wothe kũrĩ o kuona nĩ meharĩirie gũthiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri, makĩria nĩguo matigĩrĩre nĩ mamahingĩria ciĩranĩro iria meranĩire hĩndĩ ya kambĩini, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩguo megwĩkĩrĩra no ti kũgeria gũthaitha atongoria nini na arĩa magire kũiganĩra na itua rĩa mũingĩ gĩthurano-inĩ. Whether you like it or not, the government of William Ruto is going to deliver as promised. Whether you do maandamano or not, which we are not going to allow you, utuharibie. Saa ile mimi nakuja kulipia watoto school fees, utasimamisha wale wa Nairobi, utasimamisha wale wa Nakuru, tumekataa. Kiumia kĩhĩtũku mũtongoria wa Azimio Raila Odinga anĩrĩire kuongererwo kwa mĩthenya ĩrĩa marĩtabanagia mĩrũrũngano ĩno kuma 1 nginya 2 arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia na mũthenya wa kana nĩguo gũthing'ĩrĩria thirikari ĩmũrĩke mateta mao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Na riboti yo ya Mohoro wa Gunya nĩyo tũkwamba gũthũmbũra nayo o hanini, ndũgathiĩ kũraya amu nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ.
I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister, go sister. Oh, oh. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ninguna thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukura kiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari ni ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutiko sawa ntimagite mishara. Tukigariura ikabo cia kiuteti na maundu mangi matiganite. Marathethukira thirikari na ihinda riri nini uguo ikoretwo wathani. Ndukubatara guikarania na mundu ihinda inene nigetha umumenye. Thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakunyita ũgeni tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro. Na tugithie na mbere ni ati atongoria a makanitha ni mathiete na mbere gukumithia mirurungano iria irongoreirio gukatabanio muthenya wa rucio guothe bururi-ini ni ngwataniro ya Azimio la Umoja guthing'iriria thirikari iguithie ngarama ya muturire. O atongoria aya ni moritie mbeu njithi matigetikire kuhuthirwo ni ateti aria marenda kwiguna o kiumbe. Oriri mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga erumite kini na agathie na mbere na mirurungano muthenya wa rucio. Atongoria makanitha ni makomithitie ikinya riri makiuga ni ugwati hari uthii wa na mbere wa bururi na hota gucungirira uthukangia wa indo cia muingi. Kuringana na muthikabu munene wa kanitha wa AIPCK guku bururi-ini David Gatimo, mirurungano ya thikũ 2 harĩ kiumia ikurugamia muturire wa Kenya na ithatia maundu mothe nginyagia mathomo tondu cukuru itingithiĩka kwĩna mirurungano. Mahĩtia matirungagwo na mahĩtia marĩa mangĩ. Kũrabatara andu acio mone thirikari kana matongoria thirikari marie nao. No ko na maundu mataroka wega ri to uthoreko magugithondekwo no bunjo ndikindu iteithagia. Tauni-ini ya Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia ahujia moritie mbeu njithi matigetikire kuhuthirwo ni ateti eedi guthararia thayo wa muingi. Wone ngithaitha ateti othe gutira makane wa kiama kiriko bururi wi mbere na wi bata gukira mundu ko tutikwenda andu mahurithanio tutikwenda wanangiki wa indo tutikwenda ikuo tutikwenda hathara ndega tumenye tumite ko na twerekeire ko. Matongoretio ni muthikabu Peter Kinyua wa Christian Foundation Fellowship ahujia riu ni moritie Raila na batoni yake mathingate njira cia kiwatho kumurika mathina maria marikuo handu ha gucogera muingi wa bururi. Ungihoteka
netke tumenye thirikari nĩ yamũrirwo maũndũ mothe nĩ marĩkire mwaka ũrĩkĩte kũhĩtũka, andũ magĩe na ũrũmwe, andũ magĩe na ũiguano na andũ magĩe na kwendana. Tutikwenda andũ othe. Kaunti-inĩ ya Nyeri ahunjia matongoretio nĩ mũthikabu Josephat Njoroge maugĩte nĩ kĩeha kuona Raila agĩthing'ĩrĩria mĩrũrũngano o rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita. Na kwa hivyo nchi kama hii tukianza kuingia katika barabara, watu ikiingia barabara na njaa watabomoa vitu za watu na sio vizuri. O kahinda-inĩ o kau ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mohoro Njenga Mũngai nĩ orĩtie Raila ateanĩrie mĩrũrũngano kuona ndĩrĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ na mũingĩ nĩguo gũthiĩ na mbere na kũnyamarĩka makĩria. Maandamano on a Monday, maandamano on a Thursday is not the best direction for our country. How many people can afford a meal in a day? And how are they able to get their meal? Ona kuri uguo Njenga nĩ areganĩte na rĩtana rĩarĩa makoretwo makĩendekithia Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta maikio ngono, akiuga kĩu ti kĩo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Arresting these two people is not an answer to anything. Anybody calling for that is not helping this country. They are only hurting this country. And they are going to hurt it more. And I believe in the wisdom of our president, who is also not new to the politics of this country. I know he will not allow that. Wonjoria gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Jeremani nĩ ũtanyĩtwo kũgacĩra makĩria kũrũmĩrĩra icera rĩa thikũ igĩrĩ rĩa President William Ruto bũrũri-inĩ ũcio. Hĩndĩ icera rĩake bũrũri-inĩ ũcio, Ruto agũkorwo agĩcemania na onjoria itanya inene arĩ kũmaiguithia bata wa gũka kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ honge-inĩ itiganĩte. Kũringana na barothi wa Kenya Jeremiah Tom Omolo augĩte gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩ kĩambatĩrĩria gĩkĩro kĩa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa thĩ na nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria andũ kuma bũrũri-inĩ wa Jeremani gũka kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Tunafuraha tele kwa vile Mheshimiwa Rais amealikwa na serikali ya Ujerumani kufika kwa keynote speaker ambaye ni the main speaker, mtu ule ameheshimiwa zaidi kuongea juu ya energy, kuongea juu ya mambo ya mazingira. Na tunafuraha kwa vile ni nchi moja tu ndimeitwa nchi ya Kenya na mtu mmoja tu Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto ndio ameitwa. Hapo pia tunafuraha kwa vile humo ndani vitu vya kuangalia mambo ya geothermal tutaongea juu hizo na ile kazi tumefanya kutoka 1963 wakati Ujerumani ilisema nyinyi wa Kenya hiyo demokrasia na hiyo independence umechukua tunaishikilia pia tutawasaidia. Na tunafurahi kwa vile hiyo sifa wamepatia Mheshimiwa Rais ni sifa yetu wa Kenya na tunajivunia. Kwa hivyo mimi sasa ukiniona hapa boy child mwenyewe nafurahi sana na natarajia hiyo safari ya Mheshimiwa Rais itakuwa kizuri. Ningeomba pia next time Mheshimiwa Rais ukija usikae upanue kuja tu kama wiki moja hivi. Wakenya wengi hapa wangependa sana ukuje utembee kidogo. Germany ni nchi ambayo ni 84 million people na mjua kwamba wafanyi wale tourists wanatembea Ujerumani 125 million a year. Kwa hivyo ni mahali tunaweza chukua vitu vingi sana. Tugitigana na icio tuthie riboti-inĩ ĩmwe ya kĩeha na nĩ atĩ mũtumia ũmwe itũũra-inĩ rĩa Thogoto kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ aikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi agĩkwĩrwo kũraga ciana ciake ithatũ na agacoka kũgeria kwĩruta muoyo. Kũringana na OCPD wa Gĩkũyũ nĩwe Ronald Kirui nĩ atĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ nĩ arĩkĩtie gũikio ngono nĩguo gũteithĩrĩria ũthuthuria. Mwena wa Thogoto gĩcigo-inĩ gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu matigĩtwo na kĩmako thutha wa mũtumia ũmwe gwĩkũĩrwo kũraga ciana ciake ithatũ nyũmba-inĩ ĩrĩa maraikaraga.
kurerikana thutha wa mutumia uyu kuraga ciana ciake cia ukuru wa miaka 4, miaka 3 na mieri 6 ni arageririe kwiruta muoyo na njira ya gwicuria no igeria riake riraringa ihiga. Kuringana na aria marigainie nyumba maugite maraiguire mururumo wa kindu kiagwa na hau niho marahanyukire kumenya kiria kirathie na mbere na gucoka gukora mutumia ucio agwite thi gukumire ya ciana ciake 3 ikometio uriri-ini umwe. Tigara kora mama nitakwenda gwicuria tondu umire iguru seki iguru agwa thi na already ni tinangitie na kahiu all over the body. Kindu kia mbere kia attractire ni gukora ati ciana na nigu iko she friendly hatiri ona mwe turona nigu nyingirire bedroom wikira bedroom twana tukomete tatumera bahagu. Kurerikana mutumia uyu uri uraikaraga muturire wa kwaga gwikuruhania na andu ni aronekana ta uria ugumirwo ni mathina make muturire na kaingi arehingagira nyumba-ini hamwe na ciana ciake. Ndienda igwa bara na koni kwi bara huku ni aguko no mworia mamwe gutige kwa igweka hwego. Agikira ndeto ino mukonde sub-county commander wa borithi mwena wa Kikuyu Ronald Kirui ni ugite ni maikitie ngono mutumia ucio hamwe na muthuri wake ona gutwika muthuriwe arari wira hindi ya giko giki gikihanika niguo ateithiririe maabitha borithi hari uthuthuria uria wambiriirie gutafanio. We cannot establish for now the motive behind the deaths of these 3 children. We have lodged investigation. The mother wanted to take her life, but luckily the neighbors came to rescue her. Kirui ni ugite mutumia uyu ni aratigite andika marua ma gitumi gia gutafania ngero ino na maria mekuhuthika uthuthuri-ini wao guku akiuga mwikuirwo uyu ni agakinywo igoti-ini muthi wa rucio tariki 27. But from the preliminary investigation, we believe that this is likely to have been a family conflict that have arose over time, and we want to urge the members of the public, especially the young couples, that they must look for avenues of solving their issues. Miri ya ciana icio ni twaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya thogoto kuria yetereire gwikwo postmortem. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Nĩ riboti ya kieha na makiria mahinda maya maundu marituhite ni wega twitikire kwaraniria wakona kaundu karakugia tiga kurekaga gutorie araniria na mundu ucio ngi akamwaraniria thina ucio ni ukunyihanyiha. Tugithie na mbere ni ati aikari hamwe na atongoria mwena wa Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni makaite ni kwaga kuiganira kwao kumana na gutiganirio gwa tabarira cia mamilioni ma mbeca. Imwe ya tabarira ici ikoretwo ikimararaka ni thoko ya kiriu iria yakirwo makiria ma miaka 10 mihituku na kigina kia Economic Stimulus Project nginyanagia na umuthi thoko ino ndiri yarika na uguo makiendekithia thirikari ya kaunti ya Nyandarua riu ige mbeca keheri-ini cia guteithiriria kurikia thoko ino niguo nao mone gwa kwenderia indo ciao cia migunda. Uyu ni mwako wa thoko ya kiriu tauni-ini ya Ndaragwa iria muoroto wayo wari kuhe ahuri biacara riera riega ria kwenderia indo ciao itaguthuka, no indi ona thengio wa mwako uyu kuhuthira mamilioni ma mbeca nduri wona murikia wa haria hatigarite na riu ni miaka 10 irorete kuinikirira. Onjori aria twaraniire nao maroiga matuire na mwihoko wa ati thoko ino ni kahingurwo muthenya umwe ni undu ona mageria guteta kuri atongoria ao thoko ino ndiri ona murumbuya. Tutimenyaga hihi uria gwathire nigetha itwike ni arugama tondu riu ni makiria ma miaka 10 hau na gutiri undu tuteithagia ona munini tondu kuma hindi ya giakirwo kirugamira hau noguo maundu mao marugamira na Ndaragwa nawe gituika nayo ndiri undu urateithika nayo. Tungera uhingurwo muno na ihenya muno icokeganio arama bajadu ethe ya matari wira.
Mũmbunge mũtumia Faith Gitau augĩte nĩ kĩeha mamirioni ma mbeca ikiũrĩra tũhũ o rĩrĩa atongoria arĩa mabati kũirũmbũiya matarecũrania ciĩgiĩ ndeto ĩno, na rĩu arenda thirikari ya kaunti ĩtĩkĩre kũrĩkia thoko ici iria nĩ thoko ya Rũriũndũ, Mũrũngarũ hamwe na soko mpya. Project icio ciothe iria ciĩ gũkũ matũra ma Nyandarua ingĩra Governor Badilisha athiũrũrũke arĩkie project icio, market icio irĩke, nĩ tondũ na thirikari ĩno nene nĩ ĩraugire nĩ gũteithĩrĩria gũka gwaka market, no twende magĩũka mambe marĩkie project icio. Ĩngĩhingũrwo rĩ, mũndũ rĩu nĩ akorwo nĩ tondũ rĩ mũrĩmi ngũragia twaru twakwa rĩ, nĩ kũndeithia tondũ ndakorwo ndĩna ona kone ngonia 5 igũka ngũrĩrwo na cuka iteithia andũ. Gitau warĩtio hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ kũrĩ arutwo mwena ũyũ wa Ndaragwa, na kũrĩa ongereire na gũcakaya makaya ma arĩmi aingĩ kuona matirĩ makinyĩrwo nĩ bataraitha ya raithi kuma kũrĩ thirikari. Kũrũgama gwa tabarĩra ici cia ũthii wa na mbere na ũndũ ũmwe ũrakorwo gĩthingithia ũkũria wa matũra, ũndũ ũrĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua hamwe na thirikari nene ibatiĩ gũkorwo ikĩrũrora na njĩra njega. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ megiĩ wonjoria nĩ atĩ ona thutha wa onjoria nyanya mwena wa Makutano kaunti-inĩ ya Kirinyaga gwakĩrwo thoko ya kĩrĩu nĩ thirikari ya kaunti ĩyo, rĩu nĩ mangathĩirie gũthamĩra thoko-inĩ ĩno, na rĩu makoretwo makĩenderia mĩkĩra-inĩ ya barabara-inĩ nene ya Sagana gũthiĩ Nairobi. Kũringana na onjoria ya thoko ĩno ĩrĩ kũraihu na barabara, na ũguo agũri matiraingĩra ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩra nyanya ciao gũthũkanga, rĩu makĩũria thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩmakĩre thoko ĩngĩ njerũ hakuhĩ na barabara. Barabara-inĩ nene ya Keno gũthiĩ Marua mwena wa Makutano kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ĩno nĩyo thoko nene ya nyanya, na onjoria aya makoretwo makĩenderia mũkĩra-inĩ wa barabara ĩno, makiuga haha nĩho mahotaga gũkinyĩra agũri na njĩra hũthũ. Mwaka mũhĩtũku nĩ kaunti ya Kirinyaga yarĩkĩrĩirie waki wa thoko ya kĩrĩu ĩrĩa nĩ ya kwenderia nyanya, ĩndĩ onjoria aya nĩ mangathirie kũingĩra thoko-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ kilomita 1 kuma barabara-inĩ ĩno, makiuga agũri matiraingĩra thoko-inĩ. Turenda thoko ĩkorwo bakuhĩ na barabara, na twamathurire nĩgetha matũteithie ithuĩ mahacũra bottom up tũkĩre, rĩu na kũrĩa maratũikia nĩ mabuti-inĩ mũno nĩ marima-inĩ mũno. Na ndaimagine kwanja niĩ ndainĩire nginya mũkumbwa rwĩmbo rwa bottom up warisi mama yao, koguo nĩ oke matũteithie tũreterwo thoko bandũ bega, thoko tũcenjerie tũreherwo na okorwo nĩ haha bara ha nguo, andũ a nguo maikũrũkio kũrĩa thĩinĩ na ithuĩ tũkorwo twĩ haha bara. Nĩ tũngĩrabata kwendia nyanya citũ wega ta kũrĩa kĩto bakuĩ na rami, no rĩu kũnene mũno kũndũ mabuti-inĩ na gũtĩ na security. Onjoria ya maugĩte thoko ĩno ĩrĩ kũnene na nyanya ciao makoragwo makĩenderia ehĩtũkĩri, na arĩa maragũra mendaga kuona kĩrĩa maragũra kana nĩ kĩega. Tũreherwo bara tondũ nyanya ĩgũragwo nĩ kuonwo, kĩgũragwo nĩ kuonwo ndĩgũragwo atĩ nĩ mũndũ angĩhetũkĩra haha mĩone nĩ agũraga. Twetherwo bandũ at least customer ĩ bana arona kĩrĩa tũrendia, tondũ ũndũ uma mbũri ndĩgũragwo ĩgĩcegwo, rĩu kũra nĩ ta kwĩkwa tũhite kũthitha nyanya mĩrigo ya tũrendia. Onjoria aya nĩ matũgĩrĩtie waki wa thoko ĩno kuona no ĩhũthĩrwo nĩ namba nene ya onjoria, no maugĩte ona barabara nĩ njũru ũndũ ũmwe na ũgitĩri. Thoko ti njũru, no kũrĩa twarĩtwo gũtirĩ thitima, ithuĩ tũrĩ andũ ma biathara, no mazi tũkamba tũkarora security. Ũndũ wa kerĩ, bara ĩyo nĩ gĩko, nĩ mathondeke bara, nĩ mekĩre bara rami, ũyũ ti mũcaina wĩ haha nĩ mekĩre bara rami. Rĩu makinyĩrĩirie atĩ megũthiĩ na mbere kwenderia mũkĩra-inĩ wa barabara ĩno o nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkamarehera thoko hakuhĩ na barabara, kũndũ agũri marĩhotaga kũingĩra. Makĩria na ngari ĩtũkuagĩra rĩ, ikoragwo na turaka, gũtirĩ ngari ĩngĩingĩra kũ? Ona kabaha tũtwahona o hamũrigo no gũikia ngari. Na nginya ngabana witũ erwo ũguo, ĩni tũtuĩke magũteithĩka no ti gwĩkĩrio na kũrĩa ũguo nyanya ithũkagĩre na kũu, na nyanya ĩtĩ mũthithũ ĩtigĩkaga.
Ona thengia wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gukorwo yakite thoko ya kwenderio nyanya mwena wa thiini wa tauni ya Makutano, endia ya mathiete na mbere na kwenderia nyanya ciao mukira-ini wa barabara makiuga ati thoko iri kuraya na aguri matirahota kumakinyira, riu magiikia ritana kuri thirikari ya kaunti kumarehera thoko mwena uyu wa barabara kuria marihota gukinyira aguri, kuona ati nyanya ciao irathukira kuria thoko-ini. Handu-ini ha Kameme TV kuma tauni-ini ya Makutano kaunti-ini ya Kirinyaga, Jitago Wainaina wa Kiarie. Thegio Wainaina wa Kiarie, na riboti ya Wainaina wa Kiarie niyo tukwamba guthumura nayo ringi o hanini, ndugathie kuraya, ndiracokereria na mangi maingi. It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. It could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1,000. Round hii ni more draws, more cash and big wings na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hii Easter burudika na StarTime. Recharge your monthly subscription and get upgraded to the next high bouquet to enjoy more exciting entertainment for the entire family. Cartoons overload for kids, documentaries, sports, the best of African cinema, intriguing dramas, and local content. Wakati wa revenge umefika. Plus action-packed movies for the whole family. Burudika na StarTimes. Recharge your subscription today to the Aerial Classic Bouquet at only 899 shillings or Dish Smart Bouquet at only 999 shillings and get upgraded to the next high bouquet for lots of laugh out loud moments with the family. On the road, link your decoder to the StarTimes On app to make sure you don't miss a moment of your favorite shows on StarTimes On. StarTimes. Enjoy digital life. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wifange. Mwirori mwende tugacokereria niguo tuthie na mbere na ngirora ndumiriri ciaku ciganona. He mundu wanyandikira anjira mundu wa thĩ ndaiganagĩra wa muhe ngari etagia ndege wa muhe ndege agetia meri ati onjoria mekeirwo thoko riu marauga thoko erutwo harĩ eri icokio barabara-inĩ. Ari mundu ũngĩ nake ũraria ũhoro wa kũrĩa mwena wa Ndaragwa thoko ĩcereirwo nĩ gwakwo kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Arauga nĩ siasa cia njũru nĩcio ciatũmire maũndũ maikare ũguo. Mau no mamwe ma mawoni maku marĩa ũthiĩte na mbere ũkĩnjikagĩria kũrĩa mtandao-inĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra makĩria. No tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ambunge kuma icigo-inĩ bunge 9 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekinyirie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ magĩthoma maũndũ matiganĩte megiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa NGCDF. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩwe ũrahe aruna ake mathomo maya nĩguo kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩhota kũgacĩrithia icigo ciao cia ũmbunge kũrĩa mathurĩtwo makĩhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a Wambui ena riboti ĩno.
Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ kĩmwe kĩa iria ciorotetwo gũkorwo arĩ kĩonereria kĩa ũhũthĩri mwega wa NGCDF kũrĩa ambunge kuma kũndũ na kũndũ makoretwo magĩkinyia nĩguo gũthoma na Kĩharũ. Twakena mũno nĩ gũkorwo tũgĩcĩa maũndũ marĩa tũreka gũkũ Kĩharũ, tondũ tũngĩkorwo tũgĩka tũndũ twega Kĩharũ, twega na hau hangĩ, mawega macio mothe matuĩkaga wega kũrĩ bũrũri na wega kũrĩ andũ a Kenya, na nĩyo itonga iria ituigĩte itĩ-inĩ iria tũrĩ. Ĩmwe ya mĩbango ĩrĩa ambunge aya mamũrĩkĩte mũno nĩ gwĩkĩra macukuru mothe ma mũthingi tiles na mũbango wa ica ikuhĩ wa gũthomithia arutwo a thukuru cia secondary cia day na ciringi 1,000 tu. Na kĩndũ kĩmwe twathoma nĩ atĩ honesty kana wĩhokeku nĩ kĩndũ kĩa bata mũno makiria harĩ mĩako-inĩ nigetha aikari a matũra maitũ mothe mahote kũgĩa na kĩndũ tũngiuga value for money. Na nĩ tuona mũbango ũyũ kana ũrĩa mheshimiwa Ndĩndĩ arahũthĩra kĩgĩna gĩake no tũhote kũruta mawĩra maingĩ mũno na mbeca iria twaheo. Andũ a Kiambu nĩ mũkuona maũndũ ma magegania tondũ niĩ ndarũmĩrĩra ũhoro ũrĩa ndona gũkũ Kiambu gĩkorwo ĩ mbere mũno. Nĩ mathomo maiyũkĩtio wega nĩ ambunge aya arĩa maugĩte nĩ magũkobia maũndũ maya mega mekĩkĩte gũkũ Kĩharũ. Soma ya kwamba tunaweza kupunguza gharama ya ujenzi na kwa hivyo tuweze kufanya maendeleo zaidi kwa kutumia njia ya labor based, kwa sababu tunapunguza zaidi ya 30% ya gharama ya ujenzi. Hii ni program nzuri na encourage other MPs wenzetu na pia other leaders tutumie example kama yenye mheshimiwa Ndindi Nyoro ametumia. Nĩ manyitĩte mbaru rĩtana rĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF gwĩkĩrwo gatiba-inĩ ya bũrũri nĩguo mũingĩ bũrũri-inĩ ũthiĩ na mbere na kũgunĩka. And that is why we are very happy when the president has already written to the Parliament of Kenya with an intention of shielding NGCDF by having it entrenched in the Constitution of Kenya, because this is one of the facts that are actually very visible in regards to development in Kenya. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magoro, rĩtwa rĩakwa nĩ Ser Wambui wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ mega maine no thii wa na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ yũrĩtio ĩhekahĩke gwaka irathi cia junior secondary guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũnina mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũkoretwo kuo mathukuru-inĩ ma mũingĩ na kũhatĩrĩria ũkinyanĩru wa gĩthomo gĩa CBC. Mũmbunge wa Rũirũ Simon Kĩng'ara nĩwe wĩikĩtie ihoya rĩrĩ agĩteta atĩ mathukuru maingĩ ma mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge makoretwo makĩhatĩrĩrio nĩ mũhatĩkano mũnene, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia mathomo ma junior secondary mwena ũcio. Tio hĩndĩ ya kũhingũra irathi igĩrĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kahawendani kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩa mwandĩki witũ wa Kiambu Mathiũ Ndung'u aratarĩria. Hĩndĩ ya kũhingũra irathi igĩrĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kahawendani nĩguo mũmbunge wa Rũirũ Simon Kĩng'ara aikĩtie ihoya rĩrĩ akiuga mathukuru maingĩ gĩcigo-inĩ gĩake nĩ mahatĩrĩrĩkĩte nĩ wagi wa irathi. Kĩng'ara ugĩtio na gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrutanĩria kũgacĩrithia gĩthomo kĩa JSS harĩ bata kĩgĩna makĩria kũrekererio kũrĩ ambunge nĩguo gwakĩrĩria waki wa irathi. Kwĩna ciana makĩria kana arutwo makĩria 115,000 arĩa mathiaga cukuru na kwĩna thĩna mũingĩ wa irathi na kuma rĩrĩa tũrathurirwo nĩ mĩeri 6 na nĩ tũhotete rĩu gwaka irathi 43 imwe ti ndĩku irio mĩako-inĩ. Makĩria ma irathi 40 nĩ irathiĩ na mbere na gwakwo mathukuru-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na ũingĩ wa makĩria ma arutwo 100,000. Kĩng'ara akĩhinyĩrĩria bata wa irathi makĩria gwakwo nĩguo kũgacĩrithia mathomo. Kwĩna irathi 9 irakwo Gĩtothio, kwĩna irathi 9 irakwo kũrĩa Kibo Primary, kwĩna irathi irakwo kũrĩa Mũtuya, kwĩna irathi Manguĩ irakwo St George's na Rũirũ Primary nĩ gwakwo irathi 12 cia kũheanwo. Koguo nĩ tũgeretie ithuĩ harĩa tũngĩhota Rũirũ Boys na kwĩna ciana nyingĩ mũno, kwĩna irathi 3 nacio irathi na mbere. Ona gũtuĩka thirikari nĩ yambĩrĩirie kũrekereria kĩgĩna kũrĩ ambunge nĩguo gũtwarithia tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, Kĩng'ara ongereire harĩ bata kĩgĩna kĩu kuongererwo makĩria nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhe arutwo basarĩ na ũguo kũgacĩrithia mathomo mao.
manguo tu, ciana irathomera hama-inĩ na irathi nĩ kũrĩka irarĩka, kwĩna cotton soil nyingĩ nĩkĩo irathi cikarĩte, no thutha wa wiki igĩrĩ kana kahinda-inĩ ta kau nĩ gũkorwo gũtarĩ na mũhatĩkano. No ciana nĩ nyingĩ tondũ ũngĩthiĩ ta Mwiki primary kwĩna ciana rĩu makĩria ya 5,200 na irathi nĩ gũkora kĩrathi kĩna ciana makĩria ya ciana 100. Mĩgũnda nĩ mĩnini, kũndũ kũmwe tũrakora tũgĩaka irathi cia ngoroba iria ina thogora mũnene mũno. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Kawa Kelvin Mwilu nĩ akenereire gwakwo kwa irathi njerũ cia junior secondary, akiuga ciana nyingĩ ikoretwo igĩthĩnĩka nĩ gwa gũthomera, nyingĩ ciacio igĩcũngĩrĩrio gũthamĩra mathukuru ma andũ kĩũmbe nĩ mũhatĩkano thukuru-inĩ cia mũingĩ. Wakati serikali ilibadilisha ikasema kwamba junior secondary zikuwe domiciled kwa primary, tulikuwa na changamoto kubwa sana ya resource ya madarasa. So na wazazi wengi sana hata ambao sio hapa wa nje pia wakakuwa wanataka hii shule sana waeke watoto wao hapa. So ikakuwa changamoto kubwa sana ya madarasa. Maya mokĩte orĩrĩ mathukuru maingĩ ma mũingĩ mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ wagi wa irathi, mabuku na arutani a kũigana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Thirikari nĩ thingatĩtwo kũgũithia igoti rĩa cuma iria igũragwo nja wa bũrũri nĩguo gũteithia athondeki indo cia njua kali gũthondeka indo cia thogora mũbacĩrĩre nĩguo gũteithĩrĩria mũrĩmi mũnini. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mwonjoria na mũhũri biacara kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Mũraga wa Njeri, ũrĩa augĩte igoti rĩrĩ nĩ rĩngĩgũithio Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩ ekũgunĩka makĩria, kuona kwa ihinda rĩrĩ thogora wothe wongereirwo kũrĩ mũgũri. Thirikari nĩ thingatĩtwo kũgũithia igoti rĩa cuma iria igũragwo nja wa bũrũri gũteithĩrĩria athondeki indo cia njua kali kũhota gũthondeka indo cia bei ya raithi na iria ingĩhota gũteithĩrĩria mũrĩmi. Ũyũ nĩ Mũrage wa Njeri kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na ũrĩa ũthondekaga macini ĩno na cuma theri mũgarũ na iria ciumaga nja wa bũrũri cia mũthemba wa cast. Macini cia kuma thĩ cia Njeri cikorwo cirĩ cia cast, no citũ rĩ ciothe tũciakaga na cuma, tũgaciaka na cuma ciothe kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. So different nĩ nene mũno tondũ macini ĩyo hĩndĩ ĩrĩa yatuĩka rĩ nĩ tũhotaga gũtirĩ handũ tangĩmecinithia. Rĩu tukona nĩ wega challenge iria cikoragwo ciĩ kũrĩ wakulima aingĩ mũno rĩ nĩ gũkoragwo atĩ hĩndĩ nyingĩ kĩndũ kĩu gĩa cast gĩakua nĩ gĩathira. Mũrage wa Njeri oho akiuga thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire andũ aingĩ a njua kali nĩ thogora wa igũrũ wa cuma hamwe na kũrĩa mangĩthondekera indo ciao. Thirikari no tũmĩhoe mũno kwanja ũhoro wa kũrĩha igoti nĩ tũrahoya mũno ĩtũgeririe tu ĩtũgũithagũithĩrie cuma kĩrĩa bei ya kũgũithia kĩrĩa ya tax tondũ tax nayo yambatĩte na nĩkĩo cuma ciambatĩte igũrũ mũno. Na mũno mangĩkũithia maguta tondũ maguta maumaga maguta nĩmo mathondekaga cuma. Macini ici rĩ nĩ cia gũteithia mũrĩmi na mũrĩmi angĩthiĩ ta rĩu athiĩ agũre cia kuma thĩ cia nja rĩ biũ ũngĩringithania na cia ici citũ rĩ cirĩ thĩ mũno na nĩ tũramwenderia na bei thĩ mũno. Gwata tũmũhete warranty ya mwaka ũmwe rĩ nyamũ ĩyo nĩ tũmũgereirie mũno, na ningĩ ĩngĩthũka tũkwĩraga tũrĩhĩre transport harĩa hothe ũrĩ nĩ tũgũka na nĩ tũgũthondeka. Moigĩte no mahotage gũtura mĩeke ya mawĩra kũngĩkinyanĩria mbeũ njĩthĩ matigũcagũra mawĩra, akĩũria mbeũ njĩthĩ kwaga gũthutũkania mawĩra. Thirikari ĩtũhe handũ tũngĩhota kũrutĩra wĩra no tũhote gũtrain anake aingĩ na no maremwo nĩ kũingĩrĩra njohi-inĩ na indo iria ingĩ ici cia ndawa cia kũrebia na maũndũ maya mangĩ ma waganu kana kũiya kana andũ. Niĩ ndokire haha nditoĩ gwaka na thaa ici rĩu nĩ njũĩ na no thiĩ njige rĩu kawĩra gakwa. Ihoya kũrĩ President William Ruto nĩ kũgũithia thogora wa cuma na njĩra ya kũgũithia igoti, akiuga arĩ na macini ya kũhe president nĩguo kũmuonia wĩra ũrĩa rũhonge rwa njua kali rũraruta. Nĩ twakĩire president macini yake tũmũhe ĩrĩ ta kĩheo kwa njeo mũno na nĩ tũrahoya ũrĩa wothe mũkuhĩrĩirie at least nĩ tũrahoya tondũ twĩna mĩaka 4 tũgeretie ũrĩa wothe tũngĩmũkinyĩra nĩgetha tũmũhe kĩheo kĩa macini ĩno. No twende mũno kũmũhe kĩheo gĩkĩ one wĩra witũ ũrĩa ũhana na nĩ njũĩ nĩgetha akĩhote nguo na akĩkũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.
Na mwiroreri mwende riboti yo kuma kaunti-ini ya Nyeri niyo tugutiriha nayo mutamburuko wa mohoro muthenya wa umuthi no ndugathie kuraya mundu gwitwo Ngugi wa Karanja ni aroka thiini wa tabarira ya kwibanga na njira umuthi aharireirie maundu mega muno na ciuria mwana njuria ndire na anja ajuria ngurani ya jikariro thende na thutha ni iriku njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko auma wa Ngui wa Mwangi ya no tuko mwega. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $250,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Mlilia tukawasikia, tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuwekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. O muthenya na ikireka ria ruhia umuthi tuguthie na mbere na guithirania cigie utongoria wa Mwangi, utongoria uria wakorirwo kigia na igeca kumana na guka kwa muthungu. Na haha niho wathani wa marika wa thogomaneire kuringana na aramati ya kirira. Maina niwe witagwo irungu, ona korwo ni aratuika maundu arungire Maino na muno tiwe irungire etirwo irungu to ni arungaga bururi to ndari guoya. Kungigia inegene, kungigia na ki kana ki, acio nio mathanaga. No Mwangi matingiahotire ni undu ni gwokire thirikari iria iri na maandiko. Nimona ni gwokire thirikari iria iri na bunduki. Nyakeru akihuthira wara munene kunina mwathanire uyu akihuthira macibu. Igwete ne gutiari macibu. Na gutiari anene. Moene ni mumathanaga. Okorwo mari kuo hindi uria rikaria Mwangiri iyo ribu ni gwatha andu aya angi maundu-ini ati tugikona ni ithuĩ turongoretie gutiri rungi no ni magacoka makurwo ni ciana ciaria aya riu maciare macoke magaruruke. Wari Mwangi ucokio Mwangi, wari irungu ricokio irungu. Handu ha gwathana hari kiama kiria giathanaga tene gugituika riu no nginya gukorwo kuri ki hari mundu umwe uria gukorwo